otherwise ogukorwo wabici-ri ni mugaru na watho mamuritwo no ni president na macaritio no ni president mamutarage maundu-ini matiganite maundu-ini megie mbeca maundu-ini megie gatiba maundu-ini megie watho andu acio 21 maundu ma mathabu na mbeca akina David D kana etago atia riu marare wabici menya waira igoti rauga andu acio ri matiagereirwo ni gukorwo me wabici riu nie wakarindi ndaikara thi ndoria angikorwo president arekaga uguo ena andu maramutara ri kareka gatia ondu macio mothe akoretwo agika ri ndamenya ni mataro ndareka ondu eirite president witu ni mwenyihia one lege ni kwirwo if he has been making those decisions ena andu maramutara niguo tare mundu no nginya ukorwo uhigireire riu agitigwe wika wikara akwenda ikario anyitagwo riu akwenda akuhiririo ni mundu athie kunyita athie kwaria akahingwo tuka kuga murago tuka kuga no kwethario tuka kuga uguo ndamuiguira tha na riu ri batie we arigo ari taragwo no gikaga mundu ta utaro reke twambiriria niyo batie gwicagurira advisor ndakiona andu aria mohegereire ari muthuri gwake nyumba ri itio ukoragwo in charge nionaga mwana ng'ania ri niahota guthambia nyumba wega akamwira we maundu mothe ru wa guku ri niwe uriroraga akona kana fulani ri ni karahota kuruga wega agakira we nawe ri turugagire tondu wi sawa o president akiroria kiona mathabu marenda ng'ania mwena wa watho kwenda ng'ania Moses Kuria nyundu wa economics uguo akimarehe no hende babu wino ugite atiriri ati mutongoria witu ni master ati nginya niwe wiraga aria maramutara uria makumutara negua arari hau no ndemo mutongoria witu ni noma ni noma ati niwe wiraga aria makumutara ndenda muke munjire atiriri bareria tukuhingura ri na mwanjira uguo ri tuthie na matinga ngiuma hau makonde makore hari ndimakore kuria tauma ndenda kumutara atiriri mundari atiriri mbeca cia cukuru ri turenge ka tutikarenge na mukendara mumenye ndirenda ajeno cirengwo piu no maigwera mokonjira riu tuthii mukandara riu kai matikire wabici ngonaga David akiuga atiriri ati ona mangibutwo ni watho ri o matikwenda mishara ni maririhagwo na ikombe gia cai State House ona mabuto they were not working for money, they were working for the love of the nation. Ni kwenda bururi riu na mangeimwo mishara to ni akieherio ri o Mario State House manywa ikombe gia cai ri ni maiganira mesawa nigu acio atarani a president marogire oge ajata cio oge ajata Shesheni hakuhe nawe.